Kiundu giki gia kuga ni matuhayagira ndirakionire wega Friday. Friday ndwari guku. Friday ni ndaumagarite kuria Moro. Waine ya Friday ri kana tuga ti waine biyo ri. Ni ndatumaneirwo ni andu fulani. Na makijira ati ni twihetagia muno. Tondu ni tuthomaga ngatheti muno na ni twaragia uma muno. Tondu oigaga ni twaragia maundu maria matagi ngimuria atiriri ni uma kana ti uma. Ugondo umwe twagwetaga utari wa ma. Yes. Ni aremirwo ni kuga makijira ni mwaragia muno mwena Bishop. Riu tugwika atia? Ndioi. No riu ri akijira ni gutumwo. Na akijira atiriri he mundu ukoretwo nenda-ini arahurirwo bara cia nenda. Akijira inyui uguo muretuga ni tukumwarahurira bara nenda-ini mwambe mununge mborera ithui ni nawe ndiakorwo gure thoko wiri ndiagikwo twarorwo gicajama ati nigetha riu na waigo ndu andu makainga ni mtiano ucio ati tugutiga ni mwacamba wanunga mborera riu nie nawe Leki kai twaugire atia ni kwaria ati murathoma gatheti muno kato bati guthoma hanini kai ngurite gatheti yake ona takirwa ena munyaka twarithu tuthoma nie ngithia gatheti tuthoma nginya na guku thutha ni muraria uhoro wa caa muingi twarie munini tuge atia na maundu maingi manya tukagera tutikaragia maundu ma propaganda kai riu twena kiundu kinjira so rie ni guo ndagitumanirwo ngikirwo na riu ni agakinjira ni guku ni advice ne gutara ni advice ya kuhe ni kwarahurirwo kiundu igutiga gikwanikite wega mwena Bishop riu ni kai Bishop kari uriku niguo nani turoneta guconoka kai wiro ugaturoria ku kai tokinya ke no ngai no kwenda gwikwiwa gurege ukimenye turorete handu ni kwenda thuthurio riu kiundu kiria kingi mucio ni getha riu ni kitaki tagia wen ni rona tayo ndo ngigucirio ndio no kigiro no ahurire theke kisi okay bele ugite ni ndakorwo ngihura kisi undu ngimakia no nyumire nayo rumu ugite no wira kwerenda ine kaundu kagwetwo ni hoi nyita to rije thiko ici nenda-ini nakuo wana waingirwo kaundu so ni ndamwirire atiriri ni sawa ikai mwaria mandendetwo ngimwira ni sawa 2022 itanakinyari twarumago ni andu milioni 5 niguo gwada mwirire twarumitwo na mwirire twarumirwo ni andu 5 million ni ndahunjagia nginya kanitha andu makagwa amen no thutha-ini ri andu ni mwacokire kuona tuti urutwo batire maheni twake twari namo gwada gukwira uguo nake tukinyende tuicio hau